Hello family, good morning. This beautiful morning. Muthenya mwega rucini rwega rwina kirathimo kia Ngai. Kwina heho no tugagicokeria ngatho Ngai wa imera. Uria tumaga kugie heho na kugie riua na tukamucokeria ngatho ni tondu wa gutukinyithiria muthenya wa umuthi. Na ngetikia wina thayu Ngai ni akumenyereire na agagwika wega kuma hindi aturigaire nawe. Ngatho cia mwanya inyu mukoretwo mukini support. Muga subscribe mugetikira gushare na ku like na ku comment video ini ciakwa ni nyonete wendo wanyu munene muno mafans maria tucamanitie namo Ngai witu aromurathima ni tondu wa gukorwo mutekuhituka kanjira ni uraruta wira mwega Ngai witu murathime na mwike wega na no tuthiete wega na tugacokeria Ngai ngatho ni gutuhe ihinda ringi ria guka muthenya wa umuthi nigetha twirute o maundu maiganona tumaniririe tuheane hope kuri andu aria marona ta makinyite mwisho ni tondu Ngai ni Ngai wa ciiraniro muririkane uguo niguo turaugire na ni Ngai uigaga ciiraniro ciake. He is a promise keeping God na muthenya wa umuthi tugagikenio ni Ngai tondu ona kwahana ta gukurituha mwathani ni wiguka na ni gwika wega na maundu maria tuonaga me manene muno mena kieha na mena maithori Ngai ni ahota kumagarura na akamatua kindu kiega. Na kwa muthenya wa umuthi ni ndoka na nguririkanie we uta subscribe tikira gu subscribe YouTube channel yakwa KG Official na nigetha tuhote gutwarana wega. Itikira kwira murata ucio ungi no ucio ungi nigetha maundu maria mothe turakorwo tukiariria haha magakorwo me makurathima mundu na ni tondu andu ni mateithikite muno magateithika mundu akamenya haha niho ndatereire ikinya riakwa haha niho maundu maikaririo na nikio giatuma tucoke muthenya wa umuthi nigetha tuthi na mbere na kwiruta na tuthi na mbere na kumaniriria. No muthenya wa umuthi ni ndoka na atumia me haha makoretwo makihurira thimu na ndiragiciria no wega ndimahe platform na nigetha moke twaranirie ni tondu kwaraniria ni kwendana na kiria ki ngoro-ini gitihotanaga no mundu angihota kwiyaria undu ucio ni muhuthagira na akaigua ati ngoro yake ni yahutha gukira uria ikuhanaga. Na kwa muthenya umuthi ni ndoka na ngakunyita ugeni uikare hau kuma hindi ria twambiriria video ino nginya hindi ria turirikiriria Ngai witu akurathime na agwike wega. So muthenya wa umuthi ni ndacoka na mutumia wi haha mutumia ndakoretwo akigua wega na koretwo agiteithiririo ni muiritu wake na nikio giatuma tuke haha turi igwatatu na nigwenda tutegute mahinda nigwenda tumenye ni aya na nigetha thutha ucio tucoke tuigue kuria maumite na niki mami witwekire na nigetha thutha ucio tukihote kuigua rugano rwao. Karibuni sana Ngai witu amwike wega. Muthoni kuhana atia ni kwega na nyina wa muthoni mwina thayu ndina thayu ni ukuhota kwaria mami ngwaria no hote kwaria na kamugambo hanini nigetha tuhote gukuigua wanirire hanini tu nigetha tuhote gukuigua ritigua nigetha tukimenye ni atia na ndugakorwo na kieha ringi Ngai ni eguka ritigua ni riu wita twire maritwa maku nigetha tumenye nu twi nake umuthi tucoke tuthie na mbere. Gitagwo Miri wa Ngui no hote kwananirira gukira uguo Miri wa Ngui gitagwo Miri wa Ngui kuma ku Miri wa Ngui kuma Ruiru Gatongora na ni wega ni tondu ni mukire na muiritu waku na we no muthoni ni ukugeithia andu aya no mere uria witagwo na nigetha tucoke tuigue rugano rwa mami witu nikikurathiete na mbere. Ithengio muno eroreri na fans Kate Jijo ni njitagwo Muthoni kana nyina wa Baron kana nyina wa Banis na ni njukite haha twina mama akoretwo atekuigua wega gwa kahinda karaihu na ni njui twaraniria maundu mothe no mekwagirira. Mwe karibu mugituthikiriria. Karibu sana. Guku gwitagwo gwa KG Official na ni thengio ni tondu ni mukoretwo mukihurira thimu na ni tukwenda kumenya niki mami witu ekire. Mami ni atia gwathire na mbere nigetha uhana ni ni korora ndarwarire ngoretwo ndina pressure kuma 2004 thutha wa pressure gicoka nginyitwo ni cukari mwaka wa 2000 amwe na cukari ciokanĩire na stroke. Rĩu ngoretwo ngĩthondekwo
na ndigana kũhona. Rĩu ndĩrerwo kana ndĩrenda ndeithĩrio nĩ physiotherapy. Nĩyo thiaga na mbeca cikaga. Rĩu tũkona thĩna mũno. Muthoni, mamu wanyu auga agĩire na cukari kuma mwaka wa 2000. Na tweka rũgano kau wega nĩgetha. Mami we mathĩna ma mwĩrĩ mamwanjĩrĩirie 204. Na gwĩ 204 nĩguo anyitirwo nĩ pressure. Na akĩanjĩrĩria ndawa cia pressure. Hau gatagatĩ-inĩ kau gũgĩtuĩka ningĩ agĩkorwo ena thĩna wa fibroids. Fibroids icio tũgĩtwarana nacio karũgendo akĩrutĩrwo St. Mary. Na from there agĩkorwo rĩu atigwo rĩu na pressure. Aoparetwo rĩ, arutwo tondũ rĩu arutirwo nginya nyũngũ rĩ, nĩacokire akĩigua wega. Rĩu agĩkorwo nĩ araruta wĩra wake wa thoko tondũ nĩguo akoretwo agĩtũrera naguo. Na akĩũruta wega gwa kahinda. Rĩu 207 rĩrĩ kwagĩa na haro twaikaraga Mathare North. Bara rĩu ya Mathare North nĩyo yatũmire tume Mathare North tũgĩũka 44. Twoka 44 rĩ, na andũ marathiĩ thoko Gĩthũrai rĩ, wĩra wa thoko wa 44 ũgĩkorwo ndũrathiĩ wega. Pressure ĩrĩa rĩu ĩgĩkorwo nĩ ta igũrũ tondũ nĩ areciria mũno. Na ningĩkorwo nani harĩa ndarutaga wĩra rĩ, wĩra naguo ndũrathiĩ wega. Ũcio nĩ takĩo pressure yahaicire mũno, agĩkorwo nĩ areciria mũno. Niwe mwana wiki ũciarĩtwo kana? Tũciarĩtwo twarĩ atatũ, ũmwe agĩpass 95, tũgĩtigara tũrĩ erĩ. My brother nake agĩtuĩka rĩu nĩ wa kũnyua, ndangĩhota. I think that nĩyo yatiringire mam pressure gũkorwo ĩkĩambata tondũ nĩ aramwĩciria, na ũrĩa ũĩ mũciari eciragia mwana rĩ, ũndũ ũcio ũgakorwo nĩ ũramũgia gwa kahinda karaihu. Agakorwo nĩ arenda ateithĩke, no ndarĩ na ũhoti ũcio. Kumagia rĩu kahinda kau wĩra wa mami ũgĩkorwo ndũrathiĩ wega. Na niĩ rĩu gĩtiribũ kĩu nĩguo ndakorirwo ndagĩa mwana wakwa wa mbere. Rĩu tũkĩanjĩrĩria rĩu gũikara nake. Tareke ngũcokie thutha hanini. Gĩcagi kwanyu nĩkũ? Kana no Nairobi? Aca. Mama akoretwo arĩ single mom. Rĩu kwao gĩcagi, rĩu tugaga kwao nĩkuo gĩcagi. Nĩ kũndũ gwĩtagwo Manaja, na maciarĩtwo marĩ ciana 4. Ũmwe agĩpass. Murang'a kana ĩkũ? Ĩkoragwo Machakos County. Machakos? But tũgeragwo njĩra ya Murang'a tondũ ĩ haha rũgongo rwa Kabiti. Rĩu maciarĩtwo marĩ 4. Ũmwe ona arapacire 2017. Rĩu after apasi, hau nĩho ingiuga mathĩna ma mami manjĩrĩirie. Akĩamba akiunĩkĩra kũgũrũ me macakaya ma brother ĩyo yake rĩu. Ona we ndathire nginya mocarĩ nginya kũmuona. Rĩu gathĩna gake hau nĩho anjĩrĩirie kuga mwena ũmwe rĩ araigua tarĩ na hinya. Rĩu ngĩamba gũikara nake. Hĩndĩ ĩyo kwarĩ rĩu 2017. Nĩguo aunĩkĩte rĩu kũgũrũ kĩndũ mweri wena. Twacoka nake Nairobi rĩ, akaugaga guoko kũmwe rĩ araigua gũtarĩ na hinya. Tutanakinya haha nĩgetha ũkĩagĩa na stroke rĩ, abo tũcokie 2004 nĩgetha ũkĩagĩa pressure. Tũcokie hau nĩgetha tũke tũmenyete kĩrĩa gĩatũma maũndũ maya mathiĩ makĩthiĩ. 2004 rĩ, nĩ fibroids ambĩte kũnyitwo nĩyo. No in the process rĩ, ndamenyaga nĩ fibroids. Thakame akaugaga nĩ araigua agĩthithina mũno. Rĩu rĩrĩa athire gũthimwo nĩguo akorirwo ena pressure. Na still fibroids no ciramũgia. Gũgĩtuĩka nĩgetha pressure ĩno ĩhote gũcontrolwo, na mũrimũ ũyũ naguo nĩ ũraura mũno rĩ, no nginya rĩu arutwo nyũngũ yothe ya mwana, nĩgetha ũndũ ũyũ wa kũbleed wambe ũhorere. Nĩ agĩthire St. Mary, akĩadmitwo na agĩkwo operation. Rĩu from there, rĩu hau nĩho pressure yanjĩrĩirie gũcontrollerwo, akĩnyuaga ndawa. Nginya rĩu kĩndũ rĩu 2017 rĩu haha acokire gũka rĩu kũgĩa na accident ĩno ya kunĩka kũgũrũ twĩ mathiko-inĩ ma brother yake. Rĩu aunĩka kũgũrũ rĩ, hau nĩ njugaga nĩ taho mathĩna manjĩrĩirie.
tondu riu gwako gwatuikire nie ni breadwinner ni maundu mothe na gitirifo kiu ndari na mwana munini my second born nie ndire muhiku riu twina ori ni twakoragwo tukigerera ihinda riritu muno to an extent ginya irio rimwe ni kuheo twaheagwo agikinya handu haria twaikaraga gukirema ginya tukiamba guthama na kuu tondu twaikaraga mwihoko tugiuka riu Ruiru hau turi currently riu twi Ruiru ri ni hanjiririe kuga hai na guko guku ni guthirire hinya biu akianjia guthie nunga best Ruiru agathiaga kuu uria mathiaga kuigirirwo macini icio no cigakorwo riria athie akauga ni aiguagua wega riu niguo corona yokire corona nayo gioka ngikorwo ni da travel ni mathina kuhinyiririka na maundu kuritu hari ngikorwo ni ndamatiga na ciana na ni ngiumagara ngithie Dubai niguo at least hote kuma support na ni hote kumutumira ginya mbeca cia thifitari amenyeke ni kiguko guko gutari na hinya no ngimutigo agithii na mbere na mazoezi mariku maria manuga best riu corona riria yaingirire ri gugituika riu gutirathio handu koguo ginya mazoezi maria ndarathi mwiri ugituika stiff na yo gituika riu ni yakinya riu ikimugutha to this extent na riu tondu ya mugutha nie ndiui na ndire kuo na niwe wina ciana aba ateithio ni majirani magokaga makamarugira tondu ni aretigira kunjira ati ndikamake tondu ni aramenya nie no ni ingihota tugo kumutungata okorwo ni my brother tocio ndangimwihoka tondu ni wona riu mundu githire kunyua ri ndaririkana ginya guka kurora mami ri riu ni agithire o uguo akiguaga mwiri ugithiaga ukiagaga hinya to an extent akiremwo ni kwiyukiria ndangithamba we wiki ndangikomie wiki maundu mothe ni wagukirwo riu nani ndina kuria 2020 ri nani ngikorwo nani ni ndanjiriria guthinio ni mwiri ngithinio ni mwiri we gwa kahinda mwaka ucio wothe wa 2020 2021 ngihirwo ngikoma ginya thifitari o Dubai ndakoma thifitari ri nake mami niguo riu ndakoretwo nake ni anjiriria gutwarwo treatment guku koguo no ginya mucara uyu wako turagaya na maita meri nie cindeithie na guku nuthu tondu nake mwene ri anjiririe kuge kwina expenses nene rimwe agathia kariha rimwe akaga kuriha na tondu ni ndakoretwo ndamwira njigire mbeca imwe tondu riria mami riu arwarire ni ndonire ndamutrust na we riu ginya mbeca iria ndiramutumira no mundu arituma arute ri no na ndingiatumire mucara wothe ati riu njigirwo ciothe na guku ngiona ndihoke gitonga giakwa at least kinjigire nuthu ona ngigicoka ri hote guka kuiga wira riu twina kuo ngithi na mbere na treatment nie nani ndehirwo ri gugituika no ginya njikirwo thakame ngikirwo thakame pint 3 niki ni fibrates ciauraga muno ni ndauraga muno na in this process ya kurari muci na kuo ndiramenya mami ni arwarire makiria tondu na ndahura thimu uria maranjire we aranjire sawa no ndageria kumera marie na video call at least ndimuonere ni aravoid muno no nie ndiramenya gitumi nigetha ndukamuoni uria hana arafu riu hakikinya handu ngirigwo guku aranjira no aratwarwo thifitari ngaiguaga arathi na andu teriri kari gukuanirwo arakuanirwo so thiini wakwa ndari na burden ya kwiyuria kai kurathi atia no ndingiona mundu wa kuria tondu wina kuria undu uria ukoragwo wi muhuthu muno kwaria na andu mucii ni WhatsApp either mwarie na voice call kana riu insist video call iyo na niwona niyo marahavoid matirenda amenye situation iri ari ndikamake na ni ndiretekira kumera ni ngomete thifitari nigetha nao matikamake riu ona after dauma riu thifitari after gwikirwo thakame ndacoka ri mwene nake uria wanyandikite ri kuri aria manaumagara ni moy mundu umaga thifitari ucokete o wira-ini ona time ya kurest kana unywe dawa hatikoragwo so bleeding area no irathie muno arafu yakoragwo na clots so riria nyamu icio iragwa tari pieces ciragwa ri ugakorwo ukigua thiurura muno na every joint igakorwo ndirahota ku accumulate ginya hinya waku wa mwiri so gathabari kau ga 2021 ri
nĩ kageririe gũ control hanini na ndawa cia kũu 2022 rĩu ngĩkorwo nĩ ndĩrahinyĩrĩrĩka mũno ngĩkoma rĩngĩ the second time. Rĩu ndakoma rĩngĩ rĩrĩa ndatwarirwo thibitarĩ, ndagĩtarĩ ũrĩa wathondekaga kũu nĩ augire atĩrĩrĩ nĩ arenda kũmenya gĩtũmi gĩkĩ kĩratũma njure. Tondũ nginya mwĩrĩ ũronania ndirĩ na thakame, nĩkĩ kĩranyua mwĩrĩ ũyũ. Tondũ rĩa mbere gũtiamenyetwo nĩkĩ wĩna kĩo. We ndamenyete nĩ fibroids ndĩnacio. The second time rĩu nĩguo augire no nginya ndwarwo mbica nĩgetha amenye bleeding ĩno ĩrauma ha. Na nĩkĩ gĩatũma nyongererwo paint 3 cia thakame, thakame kĩranyuo nĩkĩ. Rĩu hau nĩho rĩu ndahũrwo mbica gũkĩonekana nĩ fibroids. Arabu yaimbaga ĩkanenehia nda, ndonekaga ta ndĩna nda. Rĩu akiuga ndĩrabatara urgent operation. Mwene rĩrĩa aiguire ũguo athire akĩbuka ndege. Athia abuki ndege rĩ, gũgĩtuĩka rĩu nĩ nyinũke na mũciĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ kũngĩthiĩ. Na rĩu niĩ ndokire rĩu tondũ kũrĩa maragĩria arabu arĩa na ruga yao rĩ, niĩ ndiamenyire gĩtonga gĩa kũrĩa Kĩĩrũ. No twainũka rĩ, ngĩona na mĩhang'o mĩingĩ mũno, but in the process ndereba, tondũ nĩ twaragia na ndereba, nĩ twandĩkĩirwo ndereba rĩ, akĩni text akĩnjĩra ta wĩharĩrie tondũ ndĩratũmwo ngagũgatĩre tigiti nĩ ũrainũka. So ndainũkire unexpected, nginya contract yakwa ndianinire wega, nĩ ndatigĩtie mĩeri 3 nĩgetha ndĩkĩrĩrie contract. So nĩ ndoĩ harĩ mĩeri ĩno 3 rĩ, nĩ ngũkorwo at least ndĩna tũbeca ngũinũka natuo, ingĩhota gwĩka ũndũ mũciĩ. Rĩu ndainũkĩra gatagatĩ na nĩ ndatwarwo airport iterĩgĩrĩire. No twĩ airport ndereba akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩ waheo mbia ciaku? Rĩu hatirĩ mbia ndaheo tondũ ndereba rĩu nĩwe rĩu wanjĩrire atĩrĩrĩ, niĩ kaĩ nderwo ngwĩre atĩrĩrĩ mbeca iria ciaku araigaga rĩ, mũgũkanjana nake arĩha nuthu na acihũthĩra nuthu, auga mbeca icio nĩ nyingĩ mũno. Na to make the matter worse, wakinya mũciĩ ũthiĩ thibitarĩ nĩ ũrabatara operation ya naihenya. Maũndũ macio mothe ndĩrerirwo airport. Oh God. Haya, indo ciakwa tondũ rĩu ndagĩpakĩte indo ciothe rĩ, haha rĩu ndĩrerirwo noho ndereba kũnjĩra atĩrĩrĩ, ona ndege ĩno rĩ ndĩrakua kilo nyingĩ, ĩkũhota gũkua bagi ĩmwe, ici ingĩ ciothe rĩ no ngũtwarĩire gwa kago yakwa nyũga cioera kwanyu. Mwathani. Rĩu ngĩtukanĩrwo tondũ ndĩ airport, ndirĩ mbeca cia kũrĩhĩra mĩrigo, ndirĩ kĩ, ona indo icio ciakinyire thaa ici tũraria nawe ikoragwo iciri ndirĩ ndagĩra. Oh God. Niĩ ngĩtigana nacio na ngĩgĩũka mũciĩ. Rĩu reke ngĩkinya nĩ indo cia mũthemba ũrĩkũ? Ndarĩ na boxes nguo iria ndakĩgũrĩire ciana tondũ nĩ ndakĩmenyaga nĩ ndĩrarĩkia contract within 3 months. Indo ciakwa iria ndagũrĩte, niĩ kĩratũ kĩrĩa ndokire nakĩo no gĩkĩ, icio ingĩ ciothe cikoragwo ha. Na ndagũrĩte indo ciakwa na kũu tondũ gũkũ rĩ, namba yakwa ya kĩratũ ĩkoragwo ĩ hinya kuona namba 36. Wonaga size cia ciana. No kũrĩa nona kwĩna matuka maingĩ, kwĩna variety. Rĩu nĩ ndagũrĩte indo nyingĩ ngaikia ha. Na nĩ ndakĩgũrĩte o tũindo twakwa we nginya twa nyũmba ngaikia o hau katoni-inĩ icio tondũ nĩ ndakĩmenyaga ndakinya rĩ ndiracoka rĩngĩ tondũ nĩguo niĩ ndebangĩire. Tondũ nĩ ndakiugaga mbeca ici ciena ũyũ rĩ nĩ ngũthiĩ gwĩka ũndũ nacio tondũ ciarĩ 350. Oh my God. Rĩu ciakĩũrĩra ũguo niĩ nĩ gũkũiganĩra ndaiganĩire na ngĩkĩinũka. Rĩu ngĩtiga ndakĩra ndereba we tũma indo ciakinya nĩ ngoria nĩ mbeca cigana tondũ rĩu nona ndenjokia na gũkũ na mathaa ma gũthiĩ harĩa raini-inĩ rĩ nĩ makinyire raini-inĩ ya kũhetũkithia bagi harĩa nĩgetha ũthiĩ ndege-inĩ. Koguo na gĩtonga gĩaku gĩtina kwĩra ũhoro wa mbi, ndarĩ ũndũ akwĩrire? We ndanjĩrire maũndũ mothe mena ndereba. Everything that you need I have given the driver, even your passport and everything that you owe me I have given the driver. So niĩ ndarĩ na ngoro ĩrĩa ya gwĩterera atĩrĩrĩ ndereba nĩwe wĩna maũndũ mothe mako. No rĩu nĩ twakinya nĩ anjĩra ũguo koguo ndirĩ na ndagĩka ya gũcoka na ndagĩka cia gũthiĩ ndege-inĩ nĩ ikinyire. Nĩ tarashawa. Ndatwarwo airport ndege ngĩthi kũingĩra within 30 minutes. Koguo gũtirĩ ũndũ ingĩekire. Mbia rĩu ithe ndierwo rĩu nĩ ndereba mbeca nĩ marĩha thibitarĩ nacio gũtirĩ mbeca. Gũtirĩ mbia ũkũnengerwo na ũkĩinũka? Rĩu no iria rĩu ciakĩrĩ cia mweri ũcio ũmwe. Rĩu niĩ ngĩkĩinũka. Gũkinya mũciĩ rĩ
nĩ nda expectaga at least nĩ ũgũkora mũciari ũrĩa wamũtigire. Rĩu niĩ gũkinya mũciĩ ndakorirwo nĩ maũndũ iterĩgĩrĩire na maũndũ mamakirie mũno, no noguo ndĩra support mami niĩ ndiamũsupportaga. Ngĩkora nginya harĩa aikarĩte nĩ gũkĩrio kagerio, nĩ wa gũtwarwo nginya kĩoro, ndangĩthi kĩoro. Na rĩu tondũ tũikaraga kĩrĩa nyũmba cia mabati rĩ, ndĩgĩtirĩ kĩoro thĩiniĩ rĩ, egũthiĩra gũtiga ndoo. Rĩu mũigaga ndoo nyũmba, rĩngĩ hena mũndũ rĩ, ũcio nĩwe ũgũthiĩ amũnyite nguo athiĩ bata, ũcoke rĩu woe ndoo ĩyo ũmĩtware kĩoro. Harĩa rĩ, ona mbura ĩngĩmurĩra ũmũigĩte hau nja ĩmuragĩra hau, tondũ ndarĩ na hinya wa gwĩ support okĩre. Rĩu niĩ ndakinya ũrĩa ndakorire situation ĩrĩa, ndonire ta ndacenjanĩrio mũciari ũrĩa itatigĩte, no gũtirĩ ũndũ ingĩekire nĩ kũ accept na gwĩtĩkĩra. Tondũ niĩ meciria-inĩ makwa rĩu marĩ, tondũ nĩ nderwo ndĩroka njĩkwo operation rĩ, rĩu ndoĩ ngũka njĩkwo operation njoke, na ngĩanjĩrĩria atĩ process ya gũcoka. No in the process rĩ, rĩu nani nĩ ndehĩrwo nĩ mwĩrĩ nĩ ũrĩa ndakora mami. Gũkinya gũkũ nayo operation kũratuĩka ĩrenda 350,000, ndirĩ mbeca. Rĩu tũgĩikara ũguo, niĩ ona arata nĩo manyitĩrĩire, ngĩhota gũthiĩ thifitari. Ona thifitari ĩrĩa rĩu ndacokire gũthiĩ na gũkũ kũndũ gwĩtagwo Rũthigiti. At least kũu marĩ better, tondũ nĩ macokire, rĩu arata nao mani-organizeire, makĩhota kũnjoera kandi ĩno ya NHIF, nĩyo yandeithirie kũu. Rĩu ngiuma gũkũ nderagwo 350. Otherwise korwo ndaikarire o Kenyatta, ona thaa ici ingĩrĩ ona thĩna, ona tokorwo nĩ gũthira ingĩthirĩte. Ndingĩraikarire Kenyatta nĩkuo makũrĩhagia 350. Ndingĩraikarire General kana private? Nderĩtwo general ndarĩhagio 8,000 na ngoro na kandi ya NHIF. Na nĩ waigua ndoka gũtirĩ kĩndũ ndĩnakĩo na kandi ndirĩ. Na COC nayo nĩyo yanjĩtia 350. Na ndirĩ, na kũringana na ũrĩa hana marauga ndĩrendeka urgent operation. Tondũ nĩ ndauraga mũno, ndingĩahotire gũikara thĩ, mũgongo ndingĩahotire kwĩyuna. Na rĩu gatagatĩ o gaka ũguo ndĩrathĩnĩka rĩ, nake mami nona no nĩ ategemeire. Rĩu ũmenye ndoka ndacemania na maũndũ merĩ, ndiatigire mami ahana ũguo, ndamũkora, ndoka ndĩ mũrwaru, rĩu ngĩamba ngĩrigwo ngwĩka atĩa. Rĩu niĩ ona tiga nĩ arata manyitĩrĩire, ngĩthondekwo, ndiũĩ kũngĩathire atĩa. Na ũndũ ũcio nĩ njokagĩria Ngai ngatho na ngera Ngai amarathime me harĩa marĩ. Nĩ arata kwega na Ngai amatũrie BBS, Ngai amũrathime mũno. Rĩu kumagia hau nĩ hakoretwo he gathabarĩ karitũ, tondũ nĩ waigua rĩu ndokire mweri wa 9, nyũmba yene nĩ ĩrenda kũrĩhwo, maũndũ maingĩ nĩ marenda mbeca na ndũrĩ. Rĩu mami nake agakorwo nĩ ahinyĩrĩrĩka, magũrũ make makĩanjĩrĩria kũimba mambatĩte na igũrũ. Na tondũ maraimba mambatĩte na igũrũ, ndirĩ na mbia cia kũmũtwara thibitari tũmenye thĩna ũrauma ha. Arata acio no ndambire ngĩkaĩra, ngĩmera kũringana na ũrĩa mami ahana rĩ, na twathi kiriniki harĩa ndamuoeire kandi ya NHIF kũrĩa athiaga rĩ, marauga ahũrwo mbica ya higo, mamenye kana nĩ higo ĩna thĩna. Makĩndeithia akĩhũrwo mbica ya higo. No nahũrwo mbica ĩyo ya higo rĩ, gũgĩtuĩka magũrũ maya rĩ, ti higo iratũma, higo ciĩ sawa. Gũgĩtuĩka rĩu ningĩ arorwo mbica ya ngoro. Mbica ya ngoro nayo rĩ, ĩrendaga 10,000, ndirĩ onake. Ciana nini icio cirorete igũrũ, ona cukuru cikĩhingũrwo ciana ciakwa gũtirĩ mwana ũtambĩte gũikara mũciĩ. Tondũ mwambĩte kũingatĩrwo mabuku, ũrĩa ũngĩ nake etagio 4,000, no well-wisher tu werutĩire still agĩcoka cukuru. Rĩu ngĩkorwo ndĩna ihinda rĩritũ rĩa kũrigwo, mbica ĩno ya ngoro rĩ, ngwĩka atĩa? Niĩ ndacokire o kũrĩ arata arĩa, no ndakaĩire, ũmwe wao arĩ wa kũindicaina. Acio nĩo matũrĩte rĩu manyitĩrĩire kuma gĩtiribũ kĩu, na akĩhota gũthiĩ mbica hamwe na andũ a mũciĩ, ona gũtuĩka matirĩ na ũhoti, tondũ othe gũtirĩ mũndũ mwandĩke, othe no kũhacwo. Rĩu ũgũkona ũmakaĩire kĩrĩa kĩnini mũndũ arona rĩ, akarigwo egũkĩgaya atĩa. Na mũrimũ ũrĩ kũingĩra ndũrĩtinda gũkĩtia mũndũ o mũthenya o mũthenya, nĩ hakinyaga handũ ona arata makanoga.
Riu ngirigwo gwikana atia nake. Mbeca cioneka mbica ya ngoro ni ndamutwarire na gugituika ningi nayo ngoro ndiri na thina na maguru no maibu ona no maibu nginya thaa ici tariu ngihinyithe ndurona no riu guku matikinyite guku uria marakinyite guku ni marathi mareketie riu gugituika tondu ni ahurwo mbica ya ngoro na ni onanie ndari na thina ri mutumia uyu akwendeka atwarwo therapy yake ya naihenya physiotherapy na ni ekwendeka athiage o wiki maita maigana maita meri na o wiki iyo ri arendeka 2,000 no ri uracietha ri no ni riu ukarigwo ugwika atia ugukaira u iyo ni nyumba icio ni ciana ndire wira ni ndutaga wira wa njuiri ndurona mundu uragwitira no ni wona koroni waku ni ukoragwo wina surety customer no ari ukona koroni umwe no ri wira wa kubahatisha nduonaga arafu andu woka andu aria maumagarite makoragwo na mentality mundu ucio ena mbeca makariganirwo maundu maria ogereire ri na maria urekaga wina kugure marahuthagira mbeca iri ugakorwo nduri na mbeca no wi muhinyiririku riu kuma gitirifu kiu riu tukoretwo tukiendeka o wiki 2,000 na ni iria citaroneka okorwo ni irio endekanaga akaria special diet ni ona ndire ndamuhe tondu ngumurutira ku ni kiria wona jinja wajerera uhe mutu ucio niguo nguruga ndikwenda kumenya kana ni wa sukari kana ni wa bata ni nda ihune one irio at least nda yake igie kindu koguo diet yake gakorwo nayo nyonaga ringi te changiagira tondu ndirahota kumuhe irio iria ciagirire tariu therapy arerirwo ndimuheage matunda muno na karati ngekira karati ngakirita karati ngaitiriria matunda-ini macio make nie kuma riria ndanjiriirie kumutwara tondu no guteithiririo ni arata wa kimwa wa maina na andu a mucio ho therapy icio tukoretwo tuthiete tondu ni tuthiete session ta 4 riu ndire ndahota kumuhe matunda macio tondu ndirahota no korwo ndona undu ingika nyonete no korwo no kawira gakwa ndinako ni ukuhota kwicokaniriria uhote kumugurira kindu ta kiriku ta kiu kirendeka riu hau niho mathina make maingi ningiuga mari tondu okorwo ni diet ndararia njega okorwo ni physiotherapy teyo ni tutiragiria tondu nona ti hingo ciothe urona mbeca cia kumutwara nigetha athie eko riu igakorwo igathabari karitu kumagia na hau no ni turetikia Ngai ni akuhuthira well wishers na mamuteithiririe tondu nie ndurite tu na kwihoka andu na kwihoka Ngai makiria kwihoka Ngai muno tondu nie gutiri undu ungi ndigeirio na ngacokeria ona Ngai ngatho ni gutuhera ndirodi mwega tondu koroni angiona tungiri toigatu na tukero ikarai no kuona mundu tocio no akiririirie ri ukera Ngai athi na mbere na kumurathima na kumwaramiria mihaka tondu ni haritu utari wagia mundu murwaru thiini wa muci kwaria mandu gutiri undu ngihota gwika tari wona heteru kibaru akiguthiaga ndagika 5 karirikana no kumukiria hari ari ringi utigire ploti hatari mundu nginya nja yani ugakorwo wira no hakiri ciaku ciri o muci yani wi handu wi kafixine gakona-ini wi wiki ukarigwo ugwika atia no gukaira u riu tugikoretwo na ihinda riu gathabari kau na mami na ni ndimwendete njugaga nie ndikamurekia tondu ati ni arwara kiria njiraga Ngai ni ahe hinya wa kumurora tondu ona ndauga athie tariu ni ndirendaga guthie tondu mubango wakwa wari wa njuke thondekwo njoke wira ngeretie gwetha andu mangirara nake ni undu wa wira uria akoragwo naguo tuko ukaga ugakorwo we wiki riu ukarigwo ugwika atia niguo ni urenda mateithike na ni urenda kuruta wira no nduri na wira ucio okorwo ni gucoka nja ngona ni eguteceka ni waga mundu ucio wa guka kuraraga nake ukarigwo ugwika atia riu hakinyite handu ni riu ngona riu no ngairie andu mandeithie onokorwo no kawira kanini ngianjiriria ri ndingiremwo ni kumurora
ndĩ hakuhĩ no nona ndĩ kũraihu rĩ ndĩ hararitũha tondũ ona arĩa rĩu nao ũratrust ta rĩu ngũcokie thutha hanini ngĩthiĩ ciana ciakwa ndatigĩte citarĩ nguo na ngĩtiga ndamwĩra mami nĩ ngũtũma mbeca cia nguo ũgũrĩre ciana nguo rĩu rĩrĩa anjĩrire nĩ mũrwaru rĩ akĩnjĩra etha mũndũ ũngĩtũma nguo ĩ tondũ niĩ ona wandũmĩra mbeca cia nguo ndikũhota kũmagũrĩra he mũrata ndastrustĩte mũno ngĩmwĩra ndĩrenda ngũtũmĩre mbeca nĩgetha ũgũrĩre ciana ciakwa nguo ndamũtũmĩra mbeca icio nginya ũmũthĩ yũkĩte ndarĩ arehe nguo icio cia ciana na mbeca nĩ arĩire rĩu ũkona ũratrust andũ magakũgarũrũka rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ ona aya ũroka ũtigĩre mũrwaru rĩ no gwĩtĩkĩra kũmũrora aingĩ woka wamera ũtukũ nĩokagĩra maita ta 4 5 rĩngĩ gũthuguma rĩ arakwĩra wĩra ũcio ndangĩhota rĩu ngakorwo ndĩ kabix-inĩ ndingĩhota gũthiĩ wĩra ũrĩa menyerete wa nja tondũ ũcio nĩguo hotaga kũmarora wega tondũ warora size ya mũcara rĩ nĩ ũrahota kwĩgaya wega na kũhota kũmanyitĩrĩra niĩ ndirĩ kĩgũta ingĩona wĩra wa moko makwa nĩ ngũruta tondũ nĩ njohaga njuĩrĩ ingĩiga saruni nĩ ngũruta ingĩona ona wĩra wa thoko nĩ ngũruta no rĩu capital ĩyo nĩyo thĩna ndũramĩona rĩngĩ mũndũ nĩ egũka kwĩre ke ngiri ĩno wanjĩrĩrie ũndũ fulani wanjĩrĩria rĩ ũgakora ngiri ĩrĩa handũ he ciare baida nĩ inyuĩ mwanina nginya wĩra ũcio ũgathira tondũ ndũrĩ na capital ya kũigana ya wĩra ũrĩkũ ya wĩra ũrĩa rĩu tũgagĩkorwo na ihinda rĩritũ na ngarigwo ngwĩka atĩa yes nĩguo ndũrĩ kĩgũta no ũkarigwo ũkũrĩra mwena ũrĩkũ no gũteithĩkĩra mwena ũrĩkũ tondũ kaũndũ gothe kega gagĩgacĩra karenda capital rĩu hau nĩho tũkinyĩtio nĩ maũndũ marĩa matũtindĩkĩte no tũragĩtĩkia Ngai no egwathana na nĩ egwĩka ũndũ mwerũ amen rĩu mũco ũrutaga wĩra kũ kana cibaro ici ũthiaga kũ thaa ici kana capital ĩno ũraria ũhoro wayo rĩ nĩ capital yake niĩ ndĩrauga rĩu thaa ici ndĩna indo cia saruni nyũmba ingĩiga saruni niĩ nĩ njũĩ no ndeithĩke na hau ona he saruni rĩ ingĩhota kũhaka kabanda rĩ no ona saruni rĩmwe nĩ wagaga haha nja no hakũrehere kĩndũ rĩu nĩrĩo rĩciria ngoretwo ndĩnarĩo no capital ya gwĩka maũndũ macio rĩ hatirĩ ũgakora nĩguo wĩna idea no ndũngĩhota gũthiĩ na mbere na idea ĩyo tondũ ndũrĩ na ũhoti capital ĩyo ya kwanjĩrĩria maũndũ ta mau ũrauga rĩ ongorwo wĩna indo cia saruni rĩ ngĩbatara mbeca ta cigana roughly nĩ 40 nĩgetha ũhote kũgũra indo cia wĩra iria cirakĩendeka okorwo nĩ njuĩrĩ saruni-inĩ maguta okorwo nĩ kĩbanda ta kĩu ũgĩake hau nja ũrehe okorwo nĩ matunda ũite kĩndũ ta nyanya gĩtũngũrũ ũguo at least nĩgetha ũkorwo atĩ ndũracoka harĩ mũndũ kũmwĩra nĩ ciathira rĩ ngona icio no cigane tondũ o ũrĩa ũraita kĩndũ kĩega rĩ noguo kĩthiaga gĩkarĩo gĩgacokia mbeca na gĩacokia mbeca nona nĩ gĩkwĩgũra no waita gĩkĩ nini ũcoke ũhũthĩre baida ĩyo rĩ gĩtingĩgũra ũgakora wĩra ũcio rĩu gũtirĩ hingo ũngĩthiĩ na mbere nyũmba mũrĩhaga mbia cigana nyũmba tũrĩhaga 6,000 okay na kuma mweri kuma rĩrĩa ndokire no Ngai no Ngai okay na nĩtuge ũngĩkorwo na ngiri ta icio 40 ũrauga rĩ nĩ ũkũhota nginya gũkoragwo na mbeca cia gũtwara mami therapy akaga gũtĩrĩria na akahota kũrĩa wega tondũ nĩwona ũcio rĩu nĩ wĩra stable nĩ ũramenya nĩ wĩra ũgũburo no rĩu wĩ harĩa ũhe ũkorwo rĩngĩ mũndũ akũhe ngiri ta 2 wathiĩrĩria nacio rĩ nĩcio ndĩrakwĩra ũkoraga Friday nĩ yakinya arenda gũcoka therapy nĩ wamba wahuria ngiri 1 hatigara ĩmwe wĩra-inĩ Monday gakinya tondũ athiaga Monday na Friday ningĩ ũkawahuria rĩngĩ ũgakora yani wĩ gacako-inĩ ũtaumaga na gacako gaka ũtarauma rĩ nyũmba rent nayo ĩgetia rĩu ũkarigwo ũregayania atĩ na irio na ciana tuition o mũthenya no marenda mahe kĩbaũ yani hakinyĩte ta rĩu he program yakoragwo na hau ya ciana ya irio
o Friday nĩ metagio kĩbaũ gĩa kũrĩha ngũ tondũ rĩu nĩ maraheo irio no rĩu aciari makerwo mũrehe mbeca cia ngũ tondũ ngũ nacio rĩ matirakĩheo na maheo mũtu. Ũgakora niĩ ciana ciakwa ciacokire nyũmba ngĩmera marĩage nyũmba tondũ kĩbaũ kĩu gĩtironeka. Na ũngĩona nĩ ũragĩra mwana kĩbaũ rĩ ithe ti almost mũkũrarĩra mũrararĩra nyũmba. Ũgakora rĩngĩ wĩna mũtu nyeni ndũrĩ ũgũkaĩra ũ nĩ ngima ĩyo ũkaruga ngima ũgekĩra tũguta mũkarĩa ĩhana ta ĩna gacumbĩ ta ũrĩa ũngĩtherũkia mũcere wĩkĩre cumbĩ na tũguta na mũgathonga tondũ ndũrĩ na ũndũ ũngĩ. No mũndũ akuona na nja akarigwo mũndũ ũyũ rĩ nĩ wĩra atarenda kana nĩkĩ no ndaramenya we ndũrĩ na mbia cia kũiga wĩra ta ũcio ndũngĩhota gwĩ sustain. Nake ũyũ nĩ mũciari nĩ arenda gũtwarwo kĩrĩa thibitari ĩyo rĩu ũkarigwo ũkwĩgayania atĩa no gũkaĩra ũ. Arĩa ũngĩkaĩra nĩ bamĩrĩ matirĩ na ũhoti. Ũrĩa rĩu wamũnyitagĩrĩra na watũcapotaga mũno nĩ ũcio wa pacire na kuma paci maũndũ makĩgarũrũka biũ tondũ thaa ici ũguo tũrathĩnĩka tiho tũngĩrĩ. No rĩu tondũ tũtirĩ na wiki rĩ no tũkaĩire Ngai na tũkaĩre andũ a wendi mwega tondũ no Ngai ahutirie andũ hatirĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu mami nĩ maugaga angĩgĩa na therapy kana angĩthondekwo maugaga hena possibility ya gũkorwo ta rĩu kũu rĩu ndamũtwara rĩ ndangĩroire kũgũrũ gũkũ na ta rĩu ona ingĩmwĩra oye nĩ ekuoya ta mami tageria kuoya kũgũrũ ũguo ndangĩroire. Na nĩwe ũroye wiki? Nĩwe ũroye wiki ndimũnyitĩte. Ĩ gũkũ kũngĩ no ahote kuoya? Rĩmwe nĩ kuoyekaga. Mami tageria kuoya gũkũ kũngĩ. Wona nĩ kũrathonga. Na hingo matingĩrathongire arabu rĩu maraimbĩte haha haraiganaga ũũ na nĩ wona rĩu kũrathiĩ gũthirĩte. Mararĩ maritũ. Koguo therapy ĩyo no iramwĩka wega. Therapy nĩ mũteithĩtie okorwo nĩ moko macio matingĩratambũrũkire wona rĩu nĩ aroya gũtingĩroyekire ũguo. No ũhote kuoya biũ mami? Nĩ ciramũteithia. No ũhote kuoya biũ ũguo? Oya geria biũ Mary tageria. Oya makĩria nĩ kũinaina. Geria tu tuone. Maikarĩte hau githĩ tiguo? Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twambararia moko maya maitũ na igũrũ as a point of contact dear Lord tondũ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wa kũrema we Mwathani. Nĩwe wĩkĩraga mwĩrĩ hinya na nĩwe ũtũmaga ciĩga ciothe cia mwĩrĩ coordinate. Nĩ tondũ tu watha ciaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndagũthaitha twĩtĩkĩre kũrehe ũtiganu thĩinĩ wa mwĩrĩ ũyũ. Tũracokia ngatho tondũ wa kũigua ũira atĩ Mwathani moko maya matiroekaga na igũrũ na rĩu nĩ maroeka na igũrũ. Toguo tuoya moko na igũrũ Ngai as a sign of surrender twahoya ũteithio kuma kũrĩ we Ngai mĩena ĩrĩa yumaga rũhuho tũhe ũteithio wa mũtumia ũyũ nĩgetha Ngai witũ mwĩrĩ wake ũcoke ta ũrĩa waũmbĩte Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twarega discouragement twarega maithori twetia Ngai witũ kĩrĩa gĩothe mabatarĩtwo nĩkĩo diet ĩrĩa batarĩtio nĩyo ndawa ĩrĩa batarĩtio nĩyo ta ũrĩa tuoya moko maitũ na igũrũ Mwathani ĩtĩkĩra gũciheana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ kuonekaga rĩmwe ta gwĩ kũritũ no tuoka kũrĩ we Mwathani maũndũ mothe nĩ kũhũtha mahũthaga. Tũteithie twagũthaitha nĩ ũndũ wa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Maũndũ rĩmwe nĩ maritũhaga mũthoni no ona maritũha nĩ tũrĩ kũrĩa tũmatwaraga. Na nĩngenagio nĩ Ngai tondũ hĩndĩ ĩrĩa tuoka kwĩ Ngai ndathiaga ũguo akaigua kayũ gaitũ agatwĩrigithia. Ĩhĩ nĩ atũthikagĩrĩria na ndagatwĩra tũgere handũ ategũka kũgerera. Na nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho tondũ ona ũguo mami ya improvete. Kũngĩkorwo tene ndarahotaga ona kuoya kũgũrũ ũguo na igũrũ na rĩu no ahote. Nĩ tũgwĩtĩkia Ngai atĩ nĩ egũthiĩ na mbere na therapy na therapy ĩyo thiĩ na mbere nayo
na tugagikenera Ngai tondu organs ciake itithukite higo ciake ni njega ngoro yake ni njega koguo no therapy yo angihota gwikwo tu na hote kuria diet njega maundu make no makorwo me mega na no ahote nginya hihi gwikinyukithia undu ngihota guthie kwirutira wira waku riu ni kwenda urore andu aya nigetha umaririe andu aya ni ega andu aya ni family itu njega iria Ngai atuheire mundu ngikorwo hau hihi no uteithio angikorwo naguo wa mami mundu ngihota kumurihira therapy mundu ngihota na gukorwo hihi na thifitari yake no ahote kumuhe undu ucio wa therapy na onawe mundu ngikorwo hau hihi na wira mundu ngikorwo hihi no aguteithie ona kuiga wira nigetha ukihote gutungata mami tondu hindi ria winake nake ndakihana tena mundu ungi ni ukumurora wega na ni ukuhota kumurora ina njira ria yagiririo te kumukuma tondu mundu ungi nake ni akuona tari murigo amukume hau niho hamarituhagira ha guthie kioro tondu riu ni ari mwira ahura riu ararigwo arandangithia gikoni ki na kioro giake ndathiaga ta iguru athiaga ta bibi tondu nona ndarahota guthie mwiri ugieka exercise riu ugakora kioro giake kina thina rimwe ona ni agukwira ndirenda guthi kioro umukirie muthia iname age guthi I know riu aremwo ni guthi okoro ni undu ungi ugwikaga ri ukahiukirwo nona ni wamba wa mwikira ngoro ni uranogia riu urona mundu tocio aroka kanina thiko igiri agathi hagoka ungi kanina wiki agathi riu reke hakinye riu ningi ni kumutwara bafu ararigwo ndirathambia mundu mugima niki akona ni murigo enaku kumukiria akagikia thi agakuringira kanua ni guguthambia Ngai ena hinya mami witu na maundu ni mekwagira tondu wa Ngai na Ngai ni eguteithia nginya ni ukuhota guthie therapy na ni turekitikia ati mwathani ni egutuma muturire waku ucenjie thiini wa ritwa ria Jesu thi ndwitikitie Ngai ithi nduhoyaga Ngai ni aiguaga wona hoywo Ngai ndekaga mundu matharau ndahana mundu aturora ni atuiguagira tha na ni egukuiguira tha riu muthoni gwendo ruri andu aya mwarie nao nigetha tucoke tumenye ni atia eroreri a Kate Jijo official nie ndita muthoni ti kugutara ngoragwo ngutarite ati ngona joy chance ya guka haha YouTube ni ati hoya uteithio no ni gupresso ni maundu na gukorwo ni ngeretie uria ingihota tondu ni ngetekite kia yake kuma 2020 haria ahotereirwo ni mwiri undu itamenyete uria situation iri ahana na no ndaking'ang'anire nayo ongetumaga mbeca agatwarwo thifitari nginya hagikinya point ino riu ngoretwo ndi mucii ndire wira no ni ndutaga wira wa njuire ngie ingimuhoya andu a wendi mwega musupport mami ahote kumutwaraga therapy yo tondu ni ara improve kuhetukira yo na ni njui no ekurugama ringi na maguru make ni ingihota tunyone tuo mundu unginjigira saruni na njigire wira tocio ndirauga hau nja wa saruni ni ona ndingihoya uteithio ringi okorwo ni nyumba teyo ari asiria siriho nyone tu mundu kwanza wa kwamba kurugama nayo mwene ndakone tari kuiyugithia ndiyugithagia ndimukiriire ona ke no agie na mwihoko nanie na menye ni matikureka ndirarekaga kumunengera riu macio nimo maundu maria makoretwo makeni press ni undu uria tu ingihoya ungikorwo tu no uhote tu kumunyitirira na mwena wa therapy no munyitirire na mwena riu wa gikaro ta kiu tuikaraga nie no njokie ngatho muno na makiri ngiona wira wa kuruta na moko makwa saruni teyo na thoko teyo nie ndingikahoya mundu ringi na no hote ona gusupport andu aitu acio matarehota tondu nie ndi ngoro ya kwenda guteithia no aria nyitanaga nao ni andu manyunaga ngoro
riu tocio riu ndatumire nguo cia ciana ukaehoka mundu agacoka agathie na mbeca ciaku riu ukaigwa hinyiririkite no nie ingiteithika ona nyone onge wina thina ndingihota kumurekereria tondu ndire wa mumbire ucio koguo mundu wothe tu ungeigwa tu nie kuhutia nyitirire mami ndamwihoya tu ndinyihitie mumunyitirire na no tugacoka haha kumucokeria ngatho tondu ni njui Ngai ni egwika na ni egwika tondu ni mwihokeku na ari othe mekumunyitirira na aria megutuhoera na megukinyaniria undu ucio Ngai tu aturirikane nie nguga tu Ngai amurathime mukihaririria kumunyitirira ona mukihaririria gwika maundu maria mothe mugubanga iguru ri mama ni ndamucokeria ngatho muno na ni njui twi hamwe rugendo ruru no rukuhutha thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Mami athiaga therapy ku? Ndimutwaraga kuria Kenya prisons goko prisons ino ya Ruiru kou nikuo ndimutwaraga na per session nikuo turihaga ngiri tondu no situation iyo nayo ndungiingira nginya matatu ni muritu na wi wiki ndungihota kumuoya riu no nginya ndimwethere ngari nigetha ndimutware riu pass ni igiri turihaga ngiri cigana ngiri igiri hari wiki no tari wira kuona ngiri icio igiri ni andu a wendi mwega mandeithagia koguo nacio mandeithitie no nyende kumacokeria ngatho muno wakui wa maina family itu tondu ni matunyitiriire kuga tu mami wao no amunyitiriire kuga tu ono korwe mukuru no amunyitiriire agakorwo ndari no hoti nie nguga tu ari othe marutite wira ucio kuma ihinda riu na tucokerie Ngai ngatho tondu ni akimuigite muoyo nie nguga Ngai wa muoyo amurathime muno na mihuko yanyu ndikanage na murimu ndukanaceme kwanyu tondu korwo hari kindu kininaga mbeca na kininaga mundu ni murimu tondu tari ndungihota kumutiga kana urutire wira kuraihu tari wona ingiona wira tocio no ndiwigire hakuhi ona irio no kuhewa aheagwo irio wa muikaria wega tari nyumba haha thutha ngoragwo njigite piro nyingi riu ndangicoka na kou riu ni ahotaga ona korwo ni kuria mathaa maingi ri guoko guku ni kurutaga wira riu guku gutikoragwo gukuritu ta guku riu nikuo kwihire na riu guthirwo mwena wa left uguo okay riu guku ni ariaga kahora ndangigarura komagana aturite akomete na mwena umwe okay mwiroreri wa Kijiji Official maundu mamwe ni marituhaga ukarigwo ni atia gwika no ni njui tondu Ngai uria ndihokaga na Ngai uria tutuirie ni njui ni arehaga utiganu Ngai ni amwene indo ciothe fedha na dhahabu ni ciake na arauga ti Ngai muthini tondu ena ng'ombe ciake thiini wa irima 1,000 no kurora tu aroraga mundu na ritho riake riyuritwo ni tha akamuteithia rekei tumenyere gwika wega rekei tuturio ni gwika wega tondu mbegu iria turendaga yahota gwatwaririria hindi iria tutari no hoti mundu ngikora wi hau no wende kunyitirira mami no wende kumurihira therapy ciake 2 kana 3 no wende kunyitirira muthoni nigetha hotage kuhe mami irio akahota kumuonera matunda akahota kumuonera diet iria arabatara kuria no nguthaithe tu witikire kumahe uteithio uria ungikorwo winaguo Ngai witu akuhutia witikire kumuhe uteithio cio na nindiretikia ati mwathani ni kumarathima na ni kumaiguira tha ona thutha uyu Ngai ni kumeka wega koguo ni kwenda muthoni uheane namba ciaku cia thimu nigetha mundu ngienda gukuhurira thimu kana mundu ngienda hihi gukwariria no akwaririe nigetha tuhote guteithia mami inya hau tukinyete. Namba yakwa ya thimu ni 0707 85 2037 na nini ndidaga na thimu nginya ya mama cokera namba iyo yaku. Namba yakwa ni 0707 85 2037 namba ya mama mundu ringi ungienda kumu encourage tondu ni abataraga ku encourage muno nayo namba iri unginyita mama nayo ni 0715 245 349 cokera ringi. Namba ya mama ni 0715 245 349 na ya mam nyendaga kaingi muno mundu akahura mathaa ma hwaini kuma kindu thaa 2
tondu thimu yake no umunyitiriire ndangihota kunyita thimu riu no hakorirwo na mundu na nona mathaa macio nginya ciana ni ciumire nja cie nyumba riu ni ukumera munyitirire riu umunyitagira thimu uguo ukamwikirira loudspeaker riu akaria no wiki ni guoko ni kunogaga gukarikia tondu rimwe ni anyitagwo moko kona ni ma vibrate riu ona kuma njia guthie therapy yo ni urona ni aragia stability tondu na rimwe ni araguaga akaigwa kiongo kiarituha ugakora ringi thi nona hatari mundu hakuhi nona no aguthwo mutu no aguthwo handu horu riu ni afataraga gukorwa akirora roro kaingi no maingi ni maria nyendaga agakorwo ikarite thi no honeka mundu riu akamukiri akamutwara goko hanini guthie ni aguthi kahora no handu hatari na mahiga handu hena mahiga ni aguaga mwiroreri wa KTG official thengio muno wewe etikira guikara na ithuĩ kuma hindi twambiriirie video ino ni video ina kieha muno muciari wa mundu gukorwo atekuigua wega ukerora muciari waku ukona muturire wake urathi uhinyiririkite na nduri no ndungika na nduri na wiki ukona no uhote guthie wira no ndungimutiga tondu nario kumutigira ndui kana hihi nimekumurora wega kana nimekumuyukia ndaguthaitha tu witikire kumunyitirira na witikire tu nongoro no thimu tu kumahurira ukamomiriria ukamera rucio rwaku ni rugakorwo rwi rwega gukira muthenya wa umuthi ngatho cia mwanya ni guikarania hamwe na ithuĩ kuma hindi twambiriirie video ino nginya hindi ino tukumitiriha na ngucokerie ngatho tondu ona andu aria ngoretwo ngirehe guku ni mukoretwo mukima support mugakorwo mukimomiriria na undu ucio ukanjikira hinya muno wa kumenya ati ino niyo ministry ria Ngai atuhete ya kumiriria andu ya kuonia andu ati ni kuri na rucio rwega gukira ruru twina ruo Ngai witu akurathime na gwike wega na ngagucokeria ngatho we uthiite na mbere na gusubscribe YouTube channel yakwa thina mbere nginya hindi ria tuthi uguo tukinyire andu aingi na nigetha ona kaundu ta gaka koneka gakahuthanirio na andu makagia na muturire mwega makahota kugoca Ngai na makahota kuga ti theru ni twateithikire nake Ngai amukire ugoci wothe tondu ugoci wothe ni wake hindi ria guka gwika wega na hindi ria guteithia andu ake gucokerie ngatho na gwire namba ciakwa cia thimu itire iracenjia ni 0722 278742 0722 278742 Ngai witu akurathime na agwike wega na akugitire haria hothe urathie akumenyerere na akugitire thayo wa Ngai urokorwo wi ona inyuĩ shalom shalom